Arĩicera-inĩ rĩake kaunti-inĩ ya Taita Taveta, mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga augĩte thirikari ya Jubilee nĩ ĩremetwo nĩ gũtungatĩra mũingĩ. Ahadi mingi walipotewa Kenya, ati wakishika utawala ndani ya siku 100 kila shule itakuwa na laptop. Hii laptop umeona hapa? Unaziona hiyo laptop? Raila arauga thirikari ya Jubilee ĩkoretwo ĩgĩkuruhania na maũndũ marĩa thutha-inĩ maroka kũgũmĩra mũingĩ handũ ha kũmaguna. Hata mtoto ndiko ndani ya tumbo ya mama yake anadeni na mgoja hapo nje. Sasa mama anamtoa tu namna hii asema mea dini yako ndio hiyo. No thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩagĩra kĩene mĩario ya mũng'ethanĩro ĩkiuga nĩ ĩkinyũkĩtie makinya ma bata kũgacĩrithia mũtũrĩre wa mũingĩ na kuga ndĩgũtiga gũthingata mĩtaratara yayo ya ũthii wa na mbere ta ũrĩa ĩbangĩte. Raila arũmanĩrĩire na ateti amwe a kĩama kĩa ODM acereire matũra ma Mwatate na Wundanyi na mũthenya wa rũciũ agakorwo mwena wa Voi kũhũrĩra ndebe kĩama kĩa ODM. Nimesema kama mweamua unaenda, enda kabisa. Kama unataka kwenda, enda. Nataka niseme ya kwamba sisi kama ODM ni chama ambacho kinasimamia maslahi ya wananchi. Simamina hiyo. Wakati wa kuwa sasa mstahiki gavana azijibu. Na Raila agĩthiaga na mbere na icera rĩake mwena wa gĩcũa-inĩ, gavana wa kaunti ya Kwale Salim Mvurya ũrĩa ũrathamire kĩama kĩa ODM na kũingĩra Jubilee rĩu augĩte kĩama kĩa ODM nĩ gĩbatiĩ kũmũmenyithia mũbango wakĩo wa gũcera kaunti ĩyo. Ati kwa sababu ya ODM mtu atembee kila mahali kudhalilisha Wakwale. Haiwezekani. Haiwezekani. Kwa hivyo kama mtu anakuja si pia aje kwa heshima. Mvurya augĩte ta mũtongoria wa kaunti ĩyo kĩama kĩa ODM nĩ kĩagĩrĩire kũmũhe gĩtĩo ona thengia wa gũgĩthama. Lakini lazima heshima idumishwe. Na mtu hawezi yeye kuapa ati nitaenda kutoa gavana Mvurya, kwani yeye ndo aliniweka? Si nyinyi ndio mliniweka? Si nyinyi ndio mlinichagua? Maina wa Wairegi, Inooro TV.